Ngatho muno ni undu wa gucoka Reverend Joy nionekana guteaniria ndeto ici cirokorwo ikiumburanio ni Victoria Mascot ciĩgiĩ we guciara na Bishop Ben mwana wa kairetu. Reverend Joy akiuga ndeto icio no content Mascot aretha nacio, no riu njokanirio ndito ya mĩario gatagati wa Victoria na Joy nironekana gukorwo igithunduka o rĩrĩ Victoria thiĩte na mbere kumburania ndeto makiria. Victoria aronekana agĩka challenge ya rwĩmbo rwa Queen Jane akiuga we tiwe wakorirwo agĩcaria ithe wa kana kau gake, no niwe wamucaririe message. Victoria aronekana gukorwo akĩerekeria kuri Joy mutumia wake Ngei wa ihinda rĩrĩ, na Victoria ndanakorwo agĩkirĩra hau, akorwo akĩandĩka message ĩngĩonekana tarorota nayo Joy, kuria akorwo akĩra mundu fulani akorwo agĩtiga gukorwo fight for attention from the same man that got her pregnant. Kĩngĩ mwena wake ni arakorirwo agĩteanĩria ndeto icio cia Victoria akiuga ni cia tene muno, no Shiko wa Auckland agicokereria thutha wa kuigua message ĩrĩa Kĩngĩ arakorirwo akĩhunjia nayo after ndeto ici kumbuka. Arakorwo akiuga ti cia tene, ni ndeto ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Shiro wa Auckland agĩtheria na kuga ona nyũmba Mascot aragũrĩirwo ica ikuhĩ, na nĩ ũndũ wa video ici Victoria arakorwo akĩrekereria igĩthiĩ na mbere kuonekana ta irahe Joy njino. Joy ni akorwo akĩgeria kũhoria mĩario ya Victoria, kuria akorwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ wake akĩmwĩra macio mothe nĩ maũndũ ma dunia. Make sure ni ora turn on notification yaku na uga-subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gũkinyĩrwo. Tucemanie na our next one.